Sir James ngwendaga gutigire riboti ya njeru njega unjohore na ngatho na unjaragirie twatungana barahe muthenya ndirakugeithirie urangirira ndakwira urangirira no urari na thutio no ndunanyona wega no Ngai agikurathime tu ningukite na kaundu karia tukurikanira na my wife Lecho Kuria niekundumite na twarikanira tuke na 100,000 nigetha njeru ahote guthie na hau hangi. Thank you Alwino nikuhoera kanya na Ngai akurathime ndikwaria muno Ngai akurathime. Oya imoko manyu meri murathimithie askofu na mutumia yake Lecho mwire Ngai aromurathima aromutongia aromuhe favor aromuhe connections in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Muthikafu mwina mutumia waku mwekondo wa bata mwambiriria kiondo kia njeru kia ngatho na ceki ya 100,000 uguo ndambiria gwitikia Ngai umuthi ni magana na magana na magana na magana. God bless you so much. God bless you. Asante. Mutikihore roherewe na muoyo. Mutiambiriria kuga kuria maathikofu ange mari moke na moke na sekita icio atungatiri ange kuria mari ni twamohora investors moke niki mutarahoya uguo moke ndugu menye ni ndarikia kuina MCPs okay oigua ora ndiraigua Saudi eno ireka sijui mmeifanya nini tena eko iya iongei mimi ndio ninaongea. Aya rugama ina iguru umuthe tukumurugamithia nginya aya aini ara me guku muone muthuri uyu afange nyimbo cianyu haria. Asante. Mundu ngwenda kwariria o ucio muthinekanie o ucio ndecetwo ngoro ni miario miuru ya andu ngwire hinya wa gutoria ni uria umaga na thiini tiga gweterera opinioni arataka nayo tutoragio ni kweyomia o amwe na thasi Ngai ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ye tutoragio ni kweyomia ona ninge kweyinya ino thinde kwenda mundu wa gutua ngoro na ye korwo Jesu ndeumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Juthufu na Maria ciaria kawaida era nduwe ni ndungata magade koro gutheka makeranaga kagirĩti kahĩnda gĩa kaburi wa mbaũ tũtũragio nĩ kweyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kweyomia ona ningĩ kwĩhinya ĩno thĩ kwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya Sabenya tondo ilaga na Ngai amoire oguo na kimutwa muonokia wa ciana cia Isiraeli eturuda ni muthomu Jesu akimutara oguo riu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũrario nĩ kweyomia no hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũtua ngoro na ihenya tũtũrario nĩ kweyomia ona ningĩ kwĩhinya
ino thinde kwenda mundu hora rohe rwaku uguo oyo akere Ngai mutheri piga makofi ndugategeria muno niguo Daudi karire thi agika mathabu mawe ndoronire umwendete naguo bara wa muruirire utonga wa mueire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ona Ngai mutheri Andalaita manalo dekuo makujokirira Nongai dalialeka magashere weraine Oloi bala mwega Nawe heteroda African derefa monene Darora kore anyumete Ona Ngai mutheri Darora kore anyumete Ona Ngai mutheri Ona kore andiradi Ona Ngai mutheri Nimwagire maisha makwa Oe Ngai mutheri hora rohe rwaku chapa kwa nguvu sikia Ruo rwanandonya Rokadia ngoro Gatonya keri-ini Kuririra kuo Ndikuguka ngora Ukaonia ngoro eno Nasugo horeru Koima ngithekaga Ndarora kuria nyumite Ona Ngai mutheri ah inashika Miambatona mikoro koini Omane togo tofora Twina Jesu ne togo toria Omane togo tofora Miambatona mikoro koini Omane togo tofora Elisandunga taya Ngai Kwende aligicĩirio nĩ thũ ciĩna matharaita mabara mabangĩte kũmumania akiuma nja akĩhoya Ngai amahũre no tumumu Jehova nake nĩamũiguire mekorire bũrũri ũngĩ twĩna Jesũ nĩtũgũtoria oma nĩtũgũtobora mĩambato na mĩkũrũko-inĩ oma twĩna Jesũ nĩtũgũtoria oma nĩtũgũtobora. Hey, now on stage, Solomon Nganga Kana solo. Get along.
tiga kumaka Ona maundu maingi andu kamake Kirironi giotuko murata wakwa Rusire gwakia no ngemina gikeno Rusire gwakia no ngemina gikeno Utulia wakuna mania gutigire Utulia wakuna kiage gutiga Sina siaku sione na siege gutiga Utire ono mwe uyu kuroraga Manga iyo ine agoka gukurora Ego kiaro sine tiga kumaka Ana maondo mainge ando kama kiake Kirironi giotuko murata wakwa Rusine gwakia no ngemina gikeno Rusine gwakia no ngemina gikeno Muthenya wa bimenya no ugakinya Kenya gucerere ate gutumana Othe meonere uria Ngai ekaga Oimure na tonu atao manirire Guko kwa Ngai nĩ kũrĩ na ũhoti Gĩgũkia rũcinĩ tiga kũmaka Ona maũndũ maingĩ andũ kamake Kĩrĩro-inĩ gĩotuko mũrata wakwa Rũcinĩ gwakia no ngĩmina gĩkeno Rũcinĩ gwakia no Dari kudu weru-inĩ kudu gutari mwihoko Kudu kũmũ gutari maĩ kana irio cia kũrĩa Ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku Maitho mamwe rĩmwe naterekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku Maitho mamwe rĩmwe naterekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Hatĩka-inĩ ĩyo ya mĩnyamaro na mĩtangĩko Ndonaga kaĩ Ngai ariganĩirwo nĩ niĩ Tondũ ndathirĩirwo nĩ hinya nginya wa mwĩrĩ Ngatarũkĩrwo nĩ nguo igatuĩka icere Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku Maitho mamwe rĩmwe naterekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku Maitho mamwe rĩmwe naterekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Aratana ndũitũ gũtirĩ no mwendonaga Ũngĩahotire kũndeithũra hatĩka-inĩ ĩyo Mandũra na maitho monago mũico wakwa No Ngai wĩ mwega nĩ wahonokirie Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku Maitho mamwe rĩmwe naterekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima Githĩ Ngai waku ũkoragwo na ningo ciothe Ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku Maitho mamwe rĩmwe naterekeire gũthira Ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra Rĩmwe nĩtũhinyĩrĩrĩkaga Hinya ngoro citũ ikainama Merirĩria magoro citũ Maikara magĩkahinga No ndathoma kiugo kĩa Ngai Ngoro yakwa nĩgĩaga hinya Ngamenya atĩ ona kwaritũha Ndio ithabu-inĩ rĩa mwene hinya
managa gugikya